mohoro maria maroima kuri ceceni iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho na nĩ njũĩ Kimani wa Icũng'wa ndangĩtĩkĩra na hau no nĩ tũgũtwarithia na mbere ndereti ĩyo wona twarĩkia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ tũgĩthiĩ na mbere twarora kiumia kĩu rĩ nĩ tũronire ũthiũ ũngĩ wa mũnini wa president ũkoretwo ũkĩyũmba kwa ihinda iraya rĩ akoretwo agĩtreat ndũgamano yake na president Uhuru Kenyatta na ũmenyereri wa mwanya riu nĩ ambĩrĩirie kwĩyumĩria na nginya gathie na mbere na kuhana taraikiria mĩguĩ yake yote ti president Uhuru Kenyatta nĩ hindi turambĩrĩria kuona the real deputy president akiuma rũa-inĩ rwake wakire kurugama president for presidency umete deputy president nĩ ũndũ mũritũ na history ya Kenya yothe nĩ yonanagia it's a very difficult journey. Yes. Moi ni athire nayo no andu monaga Moi ta aingiririo uguo no ndikanona hingo ya kiria Moi mwenye agoka kurugama nigetha I inherit gite kia president Jomo Kenyatta thirikari yaga na kire yothe kuria ria mambiririe change of the constitution movement kumu stop na kuria ria ruma mo support na haroyo ne athire for very long ona ndiria Moi mwenye atukire president haroyo ne athire for very long toyoka ruona thine wa succession ya Moi mwenyewe again thirikari ni akaruruki ikikanyuka kuria andu aria marugamire na higo ndakire president Uhuru Kenyatta na kuria aria meciragia ni agiguko akirugama na andu ange kuria mendaga munda no thirikari yake nao ikagayuka ni kindu kihapenaga hingo ciothe kwina succession ugo wanti undu ati munene wora maruto duwara ra deputy president ni mararakara ati kurahana ta mararuo kana para yo ni natural no muhake ihappen matingikorwo magithie into a presidential race no kuwe thirikari yothe ati kana kuwe andu othe tondu rari deputy kindu kiu kiria ri ni atiriri ni ugwe haro ici to muhakorwe ri ni ndicindi kana ukorwa haro ici wĩria-inĩ wa thirikari kana gucirwa wenja Moi decide kurwa haro icio ari thĩinĩ wa thirikari na andu aria mahotire kumusupport mari thĩinĩ wa thirikari ri ni mahotire kuhota the other faction no Moi decision iria amekire na hingo tondu ni agisupport guci no agisupport ni Kenyatta akero ikara nitu tugutindeka Kimani wa Icũng'wa mwena wanyu mukoretwo inyu ninyu mukoretwo muri andu agũikia mĩguĩ for the first time nginya tukore micemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ambunge tukigwa ambunge igana rĩmwe nĩ mathiĩ Karen for the first time nĩ tũraiguire nginya micemanio yetwo PG ya kĩama kĩa UDA boldness ĩno ya kuonania harĩa mũrũgamĩire ngogeragia ku understand tondu abera ndogojere tuka gucirira deputy president William Ruto tondu kava tungikimwitire haha ari we agiukiaga ikara haha tumurie ciuria iria ciothe tukwenda kumuria tondu nie na mwangi guturia cia Ruto ri nikio ndageria guthikiriria jigue ukiuria ndereti iyo ri ni maundu mariku ongo ni mucamanio ungikihengere kanota ya mucamanio tondu ucio no akigwete no hote gucokeria no ngure cia propaganda nyambe gucokio ri ngwirire ohe iratathire mwogo riumete gwe thirikari kana communication ni utumeirwo media house ye no kerwo mundu uyu ekoirwo ko ne mo guide tondu gutire ne muhahe wa mikorere wa vice ya president ya social media iri hagwo guthukiria deputy president ritwa ugo tutere thitango ya cigakorwo cikirengwo igoti-inĩ muthenya wa caution na ukwira atiriri ndukaingire mitego-inĩ ya mikora iyo ya social media iri hagwo kuma vice ya president guthukiria William Ruto ritwa we mutangathi wageririe gukorwo we na official information yumete either kwe DCI Kinoti kana kwe ATPU kana kwe inspector general wa borithi uri orahoreirwo thimu ni muraigua arahoria ciothe magikwira kana ugieterera rucio ikigua atiriri mundu uyu ni mugaidi atwarwo igoti-inĩ ni gukorwo mugaidi na makiurie mundu uyu agiothio Uganda ri agereire Nairobi aikarete Nairobi ndanyitirwo athie na acoka tu tondu riu ni anyitithanio na Ruto riu ni atuika mundu muru uri urona maundu maria marekwo bururi uyu kana ni Mwangi wakiri nena kambuni yake ya wakiri kana na biashara arahura kiugo tu no akuruhanio na Ruto no atuika muici no atuika kindu kiuru no atuika mwekinae
kana nĩ mũteti ithuĩ itheri gathira rĩo haha na makeroka kũmũnyita no igua aratũirie ngathĩti-inĩ ena bilioni 12 akuĩte ona ndikĩmũragia baba ndũkĩngaĩre ngoro ciĩho tondũ rĩngĩ tũrakĩhothania tũindo tũgĩka tũmaũndũ gĩkũmũria twakĩhothania na wĩna bilioni 12 mũndũ gũkũmire rĩu ũgacoka ũkona mũndũ agatwarwo igoti-inĩ ũgathiĩ wa mbere no nginya ũrĩnyitwo Friday nigetha uikare nginya Monday moke metie miscellaneous application ni wiko thiko ingĩ 10 o iherithia ti tondu he uira na nikio tugaga nginya bara ya ungumania ndiri hingwe kahotanwo bururi uyu so long as twina thirikari ya President Uhuru Kenyatta tondu ndirahuranwo na ungumania ukihuranwo naguo ihuranagwo nayo gutwarithia na gutindika siasa Kimani wa Icũng'wa tondu ni ario muthiri rucio tangarai mukanyite mukahingire kwatia nduru Kenya ri na wakiuria boldness ri you see githurano ki mwaka kuma umuthi ni exactly mwaka uyu mwaka umwe tutire na hitho ati kiama kiria twari Jubilee ni kiagorirwo ni Mwangi na ODM gigitukanio na ODM na magithie nakio na twamatigeire Mwangi ni kio rona akenete ono ngora kamwerere kagerete nginya ria twirekaine ni kuma ameria Jubilee riu Jubilee ni twakimatigeire na tukimera tutigutindikana ni mwatuingata tindekai tugitigira murathe na kevishona acio OP na aria angi na no rakigua ona marikite gutuingata ndiraigua no maraingata angi ndirakurie mekuingata megutigau megukingata mundu othe Jubilee matigwo ODM koguo ithuĩ twina haki ta tongoria ya kwanjia gwiciria mbere na rucio tondu tutingikiuga tukurugama na kiama kiria njugire umuthi na njitikiria njokere haha tondu nie ni ndathiurukire bururi 2017 ngai andaithia ndathurwa no post ndahuthirie mahinda makwa mothe na mbeca iria ciothe ingiari nacio cia campaign gwikira President Uhuru Kenyatta no ne njugire umuthi de kanitha-ini ndahoya ngai na andu a Kenya muhera manjohere tondu maundu maria mothe nie mandongoretie achievements cia thirikari ya kuma 2013 nginya 2017 maria mandongoretie ngona tamu game ya thirikari eno nitugukinyaniria maundu maria tureanira andu tukinyanirie uhoro wa big four wa nyumba wa housing handu haguka gwaka nyumba ni andu turatharĩirie nyumba ati mereri-ini no akibira matire reri-ini acio matinatharirio no karatina mereri-ini marahurwo ta nguirete matumbe mene wathie Naivasha Karau Nyahuru everywhere andu aitu marahurwo taki andu icio ne nyumba iria twakaga nyumba 500 mwaka o tugiakaga nyumba corona yanjia mwaka urio ungi April March igiuka guthira April riria heho yacacite mweri wa gatano oguo ri tugithie hakario bangi tugithie tugithariria atumia akuru na ciana na atumia mena ciana nyumba gukiuraga na heho Nairobi under lockdown ati andu acio gutire kundu mangera ni ukurikana kana makomete iratathi-ini ria Munyore mbica icio ndirikanaga na nikio ndauga matanya maria ni ndatanyite ngikira thirikani ino campaign ri ngaigua ngienda kuhoya andu a Kenya muhera manjohere tondu uria ndoi niguo turoka gwika tiguo twikite reke ndekie Mwangi tiga ukura kurwo tondu mugaririo ndiramutinia akiarie kuo ni areke ndekie tukiaria uhoro wa gukiriethera andu mawira ni guthira mathira na corona biashara ni cio twanina hingo ya corona biashara iria inge twathie twanyita cia nyama ke matwanjiriirio hakirire mbino kurigana gacuri ona Mwangi ndari ho ni kanini wari haha andu aitu tukinyita tugicinira biashara ciao tugicihura igithira aria angi mena biashara manene nikio turauga mwa criminalize biashara bururi uyu atabitha Karanja Humphrey Kariuki mundu wothe wiga twamire mungai na aria angi othe wina mbeca woneka wina mbia Kenya kwanja we mugikuyu ni ta kindu wake a mundu arire riu maundu macio ri ni makinyite handu andu makauga atirire ciigana ni ciigana tutigugitura haha tutekuhe andu aitu mwihoko no nginya tuonia andu aitu kwina mwihoko rucio tondu tukirorete githurano kingi na tutire na hitho ati tukarugama kahinda kau gakinya kahinda ne gukinya gakumurunga Jubilee tumatigire good na turakiuga tuguthie UDA koguo icio no njurie ciakwa cia deputy president no nyenda uhengerekano enge imwe ihote gugucoka asa ni tu Kimani ni aratheca muno nguga undu umwe no ungihera
ungihitia uge vyote ne uhititie na wona no wahitia no here uthie mundu uri uraherwo no nguthie kuri Ngai uhorere Ngai no muhoko mwiri atiriri na ndigacokera ringi gutiri ihera riukaga utaugite na ndigacokera ringi ko mwezi wena ugandiathie ni ahereire andu ao no rucio akiukira kiroko ke no agucokera gutiri gitu ukaigwa ni umire bunge gutiri position ukauga ni umire thirikari ino mararu mari makiuga kiria ri ririkane mari o thiini na matikamiuma marenda gutira mari nayo no ni andu marahene bakauga na ndahera ukoro mundu aha wina mundu kurutagira wira rucio ingire tha ithatu umuraga mundu no igukubwira ne tha igire agoko guikigira kamana ru ni gukuvuta agakauga ati na mane ndahera acoke mande okio ringi tha ithatu ucio ni mundu herete no ru ati ona ru munene wake ri munene wake ni arugama ndakauga ati ni ma thirikari ino ni anga ni ikite ati gutue no sawa no urenda gukorwo thiine wayo o mutondo ino urauga uyu ni mutondo wa mehia na we ndurenda kuuma wenda gutinda uri mutondo ino ucio ona kone Ngai urahera no akuigue wakiri nigetha tuhere ndereti ino Waicung'wa ndagathece ringi ringi ni marakorwo makiraise kindu kironekana ta kina muthingi ati institutions cia thirikari ri cirahuthirwo kuhinyiriria mwaho wao na ringi maitho-ini ma Mukenya ri cigate purpose iria cia thugundirwo thiini wa katiba ringi wona ogoro ni ta rũhonge thuthuria rurahitana na atongoria aria marerwo ni aungumania ndagika cia muthia riria manirire mirugamo yao ukarigwo kai mari kuna utongo uyu wothe matoire naguo andu mendaga kwiyuga kuri undu urauga ri uge one maratu no marerwo wazi makiro we wikite wewe open no ndore igwa bona kimanisho agwetetwo Icung'wa ndore igwa agwetetwo na niwe we mbere pio na kuria yange mararingo na niwe wari kuria mbeca cia na niwe wari kinya kira na ndari agwetwo na ni hau ni kuheaga nama mwakino ino wakiri nama na hau ni muheaga kiara tondu ndari agwetwo no ndake ndatie kuga tondu tonda gwetagwo ri netie kuga ndu magwetagwo tondu mena kiria kiria kinene ni atiriri kwanza o magiru kwamba kuga atiriri no uyu murauga ni gutigwo na muge openly na gati hiyo it's an open country it's a that royal court na society very clear transparent muge ithu ni turona muke tuhinyiriria tondu wa riri ng'ania memwe no rio ngiri na marite kina na fairo cio nditwiciiko na guti mundu ra mahutia tondu mwaga gwika uguo ri ona ithu nditukuria atiriri otho murauga ni muronderwo to ukorwo niguo ni tondu niguo kuhana tondu no muhaka murenyu muge atiriri tiguo kuhana atere sokia ndagike mwaki no wakiri no kone wera aracaria ndimuhe nake nyitwo no ndikuhe wira ona gucukura maundu mai niguo magucariririo na ndikuga makwa maticaririo mwaki mathia kuri bale skuru kuri kana wale tabejo akana kangi na ndwarehire urihio na tamakamатire mona niguo gateteria andu ake yaku matire mona uraigwa na vejo tari ari ni andu ake kunyenda makaga kumera tondu wajaga vejo ni andu ake vejo na ngire cigana no tondu matikio ni cia matigo kinyira kugo kwi maundu magothe ukirona tari bakoino akenda kuaga ha nakira nywa johi na bangi atagirwo na agithita kona shira jorio muthe cio uri judiciary na judiciary turaga the prosecution shira criminal usokero ya maya chiri yake na dwake ono kora na maidona na mundo taitanga mere itagioka ha mwagide mere marona ne meku gutire na fairness ni tukauga tego hapa ini dali hapa moja wali zakali nomo mweke kaga urakora ala nege obia na hedi mathie makahadu magithia gutisha atumia na yakorwa maitho na ale megwa beta
Mugi arauga ni propaganda. Iyo ni propaganda. Riri kira kura ni propaganda ri. Kuire Chebukati wa IBC. Tureta githurano mwana. Chairman wa IBC akiuga civil ndari na role kana ndari na wira wa kuruta thiini wa polling station. Wa Chebukati ndari muguruki. One uhoro cio turaga wira mugigo ciothe. Anake itware mara. Iyo itoragwo wira wa kazi mtaani. Anake kazi mtaani ri. Kai mwangi ndari gwatirire ndari kiamba ndakavire githurano kiu macibo mari ndonire macibo mari ceceni-ini ya gwikiria kura na ndirenda tuikirie tucoke na turania atiriri wakiri na mweshimiwa tondu twerekeire githurano-ini ri twagirire gukirunga atia institutions ici ciothe ruhonge rwa wathani wa matura maabitha borithi IBC ciagirire guthondekwo atia nigetha tugithie githurano-ini ri kureka twarie kana nowe tukwaria ithuothe twarie tukwaria ithuothe propaganda. Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Eliud Kipchoge, the icon, the champion, is the gold medalist once more. Eliud Kipchoge